Uthondeki wa indo itiganite cia urigitani ni undu mabũrũri maingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mambĩrĩirie kũhĩmbĩria. Bũrũri wa Kenya ũkĩgetwo ta ũmwe wa mabũrũri marĩa marakũra na gĩkĩro kĩnene guoka nĩ wendia wa indo cia urigitani mabũrũri-inĩ marĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya COMESA. Harĩ mabũrũri 19 marĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya COMESA, kũrĩ na kambuni 50 cia gũthondeka indo ngũrani cia urigitani, 30 irĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo bũrũri wa Kenya ũtwaraga indo gĩcunjĩ kĩa 50 cia urigitani. Kenya is a promising market for medical equipment and devices and has been ranked amongst the fastest growing markets in sub-Saharan African region. I'm here to showcase the latest technology in Kenya. So we emphasize the doctors, the dentists, and people who want to invest in the medical industry to come and visit our show. Akihingura monanio ma indo cia urigitani mwena wa Sarit Center, mutabariri wa mihang'o ministry ni ugima wa mwiri ndagitari Mercy Mwangangi augite kuhitukira monanio maya bũrũri wa Kenya ni ũkũhota kũgacĩrithia ugima wa mwiri kuhitukira kunyitanĩra na mabũrũri marĩa marathondeka ndawa ũndũ ũmwe na indo itiganite cia urigitani iria ingĩbatarania gũkũ bũrũri-inĩ no itikoragwo kuo. I think we'd encourage all the Kenyan particular players in the health sector to come and enjoy and visit the stands. A lot of technology is housed within this one complex. I've seen good technologies when it comes to antibiotic resistance, a challenge that we're facing in the country. Machines and equipments that are able to ensure that we have less resistance and controlled infection. So a lot of benefits abound for the health sector. Mashini no ya kuhuthirwo ni mũrwaru agĩtanathi hĩndĩ ĩrĩa ũndũ wa hinahi weyumĩria ni akuma bũrũri-inĩ wa Iran iria irahũthirwo ita njĩra ya kũnyihiria mũrwaru mĩtangĩko arĩ gĩtanda-inĩ rĩrĩa abatara ũtungata kuma kũrĩ nathi ĩgũkorwo ĩrĩ ya mbere gũkũ bũrũri-inĩ angĩkorwo mathibitarĩ nĩ makũhĩmbĩria ũhũthĩri wayo. Announced that there is some person that need help and will have a query, will have voice communication with them, and after that they will go and do anything that patient need. Issues that touch on oxygen, when we look at issues that touch on point of care diagnostic equipment, when we look at issues of telemedicine, which we've seen is one of the important interventions post-COVID. We do have negotiations underway, MOUs underway, and the beauty of this is that all this is at an affordable cost. Bũrũri wa Kenya ni ũtuĩkĩte kĩonereria kĩega guoka nĩ motungata mega ma ũgima wa mwĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Monanio maya magĩtanywo gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3. Ngĩribotera Kameme TV rĩtũrakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.